mutambo wa gutherũkia iria niguo kwarahũra urimi wao. Na maabitha borithi a Ndaragwa nĩ mahithũkĩtie njohi ya gwĩthondekera itũũra-inĩ rĩa Mũriricwa. Nidakugeithia muno na ndakunyita ogeni thiini wa mohoro maitu ma Inooro Miaraho ritwa riakwa ni Windrose Wangui na tukiambiriria. Arimi a ng'ombe cia iria kuma Gatamayura kaunti-ini ya Kiambu ni mahuritwo njeki na kuheo mutambo wa gutherũkia iria riao niguo kwarahũra urimi wa ng'ombe cia iria na oho kuongerera thogora wa iria uria maguragirwo naguo mwena ucio. Mubango uyu uratanywo gukuria urimi wa iria na thothaitĩ cia kaunti ya Kiambu. Arimi kuma thothaitĩ-inĩ ya iria ya Gatamayo Kagwĩrari nĩ mateithĩkĩte na mutambo wa gũtherũkia iria kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo gũteithia kuongerera riri iria rĩrĩa mendagia thothaitĩ-inĩ ĩno na kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa ng'ombe cia iria. Nĩgetha rĩu iria rĩanyu mwa pasteurize rĩa kĩrĩita ma pasteurize rĩa gĩkambũra ma pasteurize rĩa kĩamba ma pasteurize rĩa mang progressive ma pasteurize rĩothe tũnyitane tũthondeke kĩganda kĩmwe gĩa gwĩkĩra bagiti tũrĩte Kiambu Dairy Cooperative kana ũrĩa tũkũrĩta tũhote kwendia iria ritũ rĩ bagiti tũrĩ andũ a Kiambu 21 cooperative societies. Kũringana na arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno ya Gatamayo, ngwatanĩro ĩno yagondereire kumana na ũtongoria mũru hau kabere ũrĩa rĩu ĩcenjetio na kũhotithia arĩmi gũcokereria kwendia iria rĩao kuo magĩtanya gũtungatĩrwo wega. Rĩrĩa twambĩrĩirie kwandĩria ĩno itũ na memba 138 na tukĩia kũmĩkũria ikinya 546 andũ megwĩtwo narig matanoka gũteithĩrĩria na thwa gũteithĩrĩria tũkinyĩtie memba namba na members 1,200 kwa ihinda rĩrĩ. Already nĩ tũkĩambĩrĩirie nayo valuation ya gũkorwo rĩu iria ritũ rĩrakorwo rĩ pasteurized rĩcamũkĩtio nĩ rĩhotaga gũkorwo rĩgĩikara thĩinĩ wa shelf thikũ nyingaingĩ. Rĩu kuma hau na right now tũrenderia supermarkets arĩa mendagia na dispenser. Rĩu kuma hau twambĩrĩria gũthondeka yogurt tũcoke tũthiĩ packing. Rĩu nĩ tuongerera value tondũ kuma hau rĩu ningĩ nĩ ũhoro wa thiagĩ. Arĩmi nĩ makeneire kũhũrwo njeki magĩtanya atĩ mangĩhota gwĩtherũkĩria iria rĩao no mahote kuoha na kwendia rĩrĩ na rĩtwa rĩa kĩganda kĩao na nĩ megũthondeka baita makĩria na ũguo magũragĩrwo iria rĩao na thogora wa igũrũ makĩria. Mbei ya iria ũrarĩhwo na ũragũra irio ikaga kũringana kũbindi ng'ombe gwakorwo kwĩna hathara tondũ mbia iria ũrarĩhwo itingĩigana kũgũra irio cia ng'ombe na ikwandĩke na ciandĩke family. Na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũgũkinya nginya 50 arĩmi tũrĩhwo wega. Nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ tuonete ũhoro wa ũrĩithi tũkareherwo irio thĩinĩ wa gũkũ store twĩna cia ng'ombe twĩna cia kũrĩa ona no tũrerĩgĩrĩra atĩ twareherwo ngari ĩyo tũrerĩrwo nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kuongererwo nginya bei ya iria. Matanya nĩ gũkinyũkithia thothaitĩ iria irekururia harĩ kwarahũra ũrĩmi ũyũ na ikinya rĩa kũnyitithania thothaitĩ 21 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu gũgĩtũgĩrio kuona thirikari ya kaunti nĩ rĩhotaga kũrũmbũyania na mathĩna mao mothe marĩ hamwe na kũmatungatĩra. Association nĩ mateithĩtie arĩmi acio the under societies getha makorwo na ũhoti ko bargaining power kana economies of scale getha makĩgũra inputs kana indo iria mahũthagĩra kũproduce iria makorwo magĩcina na bei ya thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ mekũhota kũprocess iria rĩao marĩ common marĩ othe 21 dairy societies getha marĩ brand mendie as a single unit. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatamayo Kagwĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Maabitha borithi a Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua manyitanĩire na maabitha kuma rũhonge rwa kũngania magoti KRA nĩ mahithũkĩire kĩganda kĩa njohi ya gwĩthondekera itũũra-inĩ rĩa Mũrĩrĩcwa. Maabitha aya maugĩte makunyeirwo igũrũ rĩa kĩganda gĩkĩ nĩ mũingĩ kũrĩa mahotete kũhithũkia indo cia gũthondeka njohi ya gwĩthondekera mũgarũ na watho. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Makiria marita 800 cia ethano nĩ ihithũkĩtio mũngũrũrio-inĩ ũcio, maabitha aya makiuga atĩ makunyeirwo nĩ aikari a itũũra rĩu magĩkũũa atĩ ene mũciĩ ũcio maya gũkorwo magĩtabania mĩhang'o ĩno cuke. Munini wa komishina wa Ndaragwa Walter Ngaira augĩte atĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩthara akoretwo agĩthondekera njohi ĩno mũgarũ wa watho na agacoka kũmĩendia matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia. Augĩte mĩtũngi ya ethano ĩkoretwo ĩgĩkuanĩrio na nyeki ya mahiũ ũndũ borithi matangĩcirĩria. Taking advantage of the drought situation here so that they can bypass our officers on patrol. Isemekane kwamba they are bringing hay to their animals, but in the process inakuja inafika hapa, then they do whatever they do, they repack and then they take it to the market. Borithi mahithũkĩtie cuba cia njohi, ngunĩko na macini ya gwĩkĩra rũri, rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũcio ĩkĩambĩkwo. The owners of this place where these things has been found, they are still at large, and we are pursuing them because we have their mobile number, so we are still tracking them with the view of arresting the culprits. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua Omar Arero augĩte matigũtigithĩria kũhũra mĩũngũrũri ya kũhĩtana na athondeki na endia a njohi cia ibango gĩcigo-inĩ kĩu. We'll ensure that we move until we get each and every person who has been involved in this particular racket, because besides endangering the lives of our people, there is also a likelihood of loss of revenue when they use the fake rubber, the fake KRA stamps. Maabitha a KRA maugĩte atĩ rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩũrĩrwo nĩ mbeca cia igoti kumanagia na biacara cia ngungo. We have managed to get the 2 laws, and actually this is where the government is losing a lot of revenue through these counterfeit stamps. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. No aikari ya Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangima nĩ makeneire tabarĩra ya thirikari ya bũrũri ya waki wa thoko ĩrĩa mwaria wa thirikari Cyrus Oguna augĩte gũkorwo ĩrĩkĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Thoko ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria thirikari yerĩire mũingĩ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thirikari ya Jubilee ĩrĩ thikũ-inĩ cia mũthia cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ta ũrĩa yerĩire mũingĩ. Imwe ya tabarĩra ici yarĩ thoko ĩno ya Kanyanya-inĩ ĩrĩa kũringana na mwaria wa thirikari Cyrus Oguna ũrĩa ũthũrimĩte ũrĩa waki wayo ũratwarithio ĩtanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Like we've been informed, it's about 93% complete, and whatever work that is left will take about 2 or so weeks to be completed. It is important for us to appreciate the commitment that the government has been able to display to ensure that we provide facilities that can be able to fast-track economic development in the country. There are 64 such markets in the whole country. Itanya rĩa waki wa thoko ĩno nĩ gũteithia onjoria 150 na kwarahũra ũrĩmi na biacara itũũra-inĩ rĩa Kanyanya-inĩ. Therefore, this facility provides an environment that would be able to allow local people to be able to do business almost, up to about, late in hours of the night, because as you can see, it has got electricity installed, and therefore this is an indication of commitment of the government to be able to, provide an environment that allows individuals to develop, economically, but at the same time provide an environment to develop the whole country. Oguna ugĩte ĩno no ĩmwe harĩ tabarĩra nyingĩ iria thirikari ĩratwarithia na mbere guothe bũrũri-inĩ. Nĩ arutĩte mahĩtia atongoria arĩa augĩte makoretwo makiuga atĩ wathani wa President Uhuru Kenyatta nĩguo cũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Oguna akiuga ũyũ nĩ ũteti ũtarĩ na mũthingi. The cost of living cannot be blamed on an individual person, because we all know what is happening globally. There are many factors that have contributed to what we're seeing right now. We know that as a country we are coming from a situation in which we had, locust invasion, and therefore any
body trying to blame the government, for what we are currently experiencing is what you can call simplistic as an argument. Giribotera Inooro TV kuma kanyanyaine kange makaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. President Uhuru Kenyatta ni atongoretie igongona ria kwihitithia acirithania mugwanja igoti ria gucokia cira riko aria mahetũkĩtio ni commission ya motungata ma igoti. Muhĩtwa uyu werĩgĩirwo kuhorohia kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩcuhĩrĩire igoti rĩrĩ ria gucokia cira riko ria gukoretwo na unyihu wa acirithania ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũtuithania kwa macira gukorwo gũkĩgucia. President aregete kwamũra acirithania atandatũ arĩa mamũrĩtwo na hau kabere akiuga ni mekuoirwo kũhũthĩra wabici cia acirithania igoti rinene oru riria makoretwo wabici-inĩ. Aroni Abida Ali, Judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people of Kenya and the Republic and to impartially do justice in accordance with the Constitution. Your Excellency duly appointed these judges through Gazette Notice number 8665, dated and published on 19th of July 2022, in exercise of the powers conferred upon Your Excellency by Article 166, Sub-Article 1B of the Constitution. You also the very best as you go out to carry out your duties, service your clients, the people of Kenya, as you shall all do, in the name of justice, which our country believes in and our people entrust in your great hands. So may God bless you and your families. Asanteni sana. Thank you very much. Thiko 18 tu mbere ya githurano kinene uteti wa kuhitahitanira giturwa kia governor county-ini ya Kirinyaga uthiite ucacite ahuraniri ya giturwa giki makimatha kura kona ciothe cia county ino. Mubunge mutumia wa Ngui Ngirici uria urahuranira giturwa giki ari kiumbe athiite na mbere na kuhungura matura matiganite ari hamwe na itura ria Kamwiti gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu ari na matanya manene ma gutwika governor wa gatatu wa county ino. Wangui uria umanite thutha na mutirithia wake Eliud Wanjaũ meranĩire atĩ mamwe ma maũndũ marĩa magakorwo makĩhingĩria aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ kũriũkia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, gwĩkĩrĩra mathomo ma natharĩ na kũhe aikari a kaunti ĩno barabara njega nĩguo kũhũthia mĩgendere yao. Wangui arenda kuleta mabadiliko and I want to leave a legacy. Nĩkĩo tũtige makinya tani atigire gũkũ kwa woman rep. Sawa. Wangui augite ati kuona ari mubunge wa kaunti ya Kirinyaga ni ahotete kuhingia maundu maingi na niwe wina uhoti wa gutwarithia kaunti ino na mbere. Atumia ne tata kiasi ya ogandire tete. Tendi de mwetu gandire tete. Mwanji atumia ne beta mbigande mabete. Masukuru mwingira mutraka yonge matangiko u. Augite ati niwe wina kionia kia magesha maria magumeire kaunti ya Kirinyaga guku akĩũria aikari gũkamũikĩria kura nĩguo kũgacĩrithia maũndũ marĩa akoretwo akĩranĩra, ũndũ ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ mũtirithia wake Eliud Wanjaũ. Smile nĩ kũmini wathiĩ thibitarĩ kwĩna mandawa, maũndũ ma yuthi nĩ marore, nĩ tũkwĩra maũndũ ma employment ya yuthi nĩgetha yuthi maũndũ mao maikare me marore. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩgucĩrĩirie ahũranĩri anana na aria maracindanira kura 370. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamwiti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Riboti ingĩ nĩ atĩ batoni ya kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtuĩkanirie matũũra-inĩ ma Stopover, South Gariama na Togonye gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura. Matongoretio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Seneta kaunti ĩno Kamau Mũrango, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kirinyaga Central nĩwe Gacoki Gĩtarĩ, na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia Njeri wa Maina mathiĩte na mbere na kũhungura matũũra maya makĩhoya kura na oho makahoera Ruto kura. Na nĩkĩ tũruga kĩama kĩa UDA tondũ twĩbangĩte, gavana tũraruta Gicugu, deputy governor aruma barĩa Kwabi Mwea na senator aruma Kirinyaga Central na women aruma Ndia, ithuĩ tũkũrũgama na Ruto nginya mũico. Andũ itũ nĩ mũkũnyitĩra Samoei William Ruto kĩa biũ mwĩ thĩinĩ wa Ngai na kĩroho, na nĩ njũĩ Ngai e igũrũ na Ngai e mbere,
andu itu no murigira taito ona mekora megutwika ona matutwara kuria megututwara guku no kurigira andu Korea Parliament togothie na tumarore tuhakikishe ati andu a South Ngariama ni maheo title deeds yao ni undu kila mtu ana haki si ndio. Ripoti ingĩ nĩ atĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ mũgwanja imwe ciacio arĩ Nyandarua, Naikuru na Kirinyaga nĩ mekũgunĩka na gĩthomo kĩa ndawa iria magĩrĩire kũhũthĩra mĩmera-inĩ ya irio nĩguo kũnyihia ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ ndawa ici harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ o ũndũ ũmwe na mahiũ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩo gĩgũkinyĩria arĩmi makĩria ma 30,000 gĩthomo gĩkĩ. O gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtanyĩte gũteithĩrĩria arĩmi kũgunĩka na magetha mao magĩtwara thoko-inĩ makĩria arĩa magũkorwo makĩhũthĩra ndawa icio. Horticulture for growth area itura target kuthomithia arimi 30,000 bũrũri-inĩ wa Kenya na nigetha mahote gukorwo na mirimire miega na mahote gwitiria moruru maria marokana kumana na ucenjia na mogaruruku ma riera gitumi ni tondu ni tuonete ati ucio ni undu mukoretwo kigia arimi muno no na gukorwo kwina ugaruruku wa riera ningi ni tumenyete arimi matihotaga gukorwo makihuthira ndawa wega cia urimi na koguo ni tugukorwo tukimathomithia uria mabatie gucihuthira na nigetha magie na mimera mega kana magie na maciaro mega no na indo iria tugukorwo tugitwara thoko ikorwo cikiagirira mundu uri uricihuthira citigakorwo na ndawa nyingi mundu uri ugukorwo agiciria akorwo akiria irio njega na irio citari na moruru ma ndawa na ikaine matwirira gukorwo makigeria kuhurana na andu aria mendagia ndawa cia ngungo iria citari njitikire ni thirikari no turie still thirikari goko gwitu ni tukoretwo tutindikitwo muno nigetha tutigakorwo na ndawa iria citagereire matuka-ini na migunda-ini no maciaro maria maroima nja ya Kenya, Ethiopia, Uganda na Tanzania na tondu tukoretwo tugithikuo gakora ndawa icio maragiria guku nicio irahuthikana kuu nja ugo no turie indo iria cirimagwo na kuu nja cikorwo cigietherwo njira ya gukorwo cikienda igithuthurio tondu ni ugwati merere-ini ni undu wa health ya Kenya. Gikundi kia Agikuyu aria maikaraga kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ meranĩire kũnyita mbaru ateti arĩa mararũgama na kĩama kĩa Jubilee matongoretio nĩ ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa Governor Abdi Guyo. Meranĩire ũguo igongona-inĩ rĩrĩa rĩnyitĩte ũgeni ateti acio hamwe na aikari a ndũrĩrĩ ngũrani makiuga acio nĩ atongoria arĩa monanĩtie kũnyitithania mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ igongona rĩtabanĩtio nĩ Agikuyu arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Isiolo makinyita ũgeni atongoria arĩa mararũgama na kĩama kĩa Jubilee na kũmerĩra kura ciao irĩ thutha wao gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩatigia thikũ 18. Gĩturwa kĩa Governor, Senator na mũmbunge wa kaunti nĩcio iturwa nene iria irĩ na hũranĩri kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Abdi Guyo ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa Governor akĩranĩra nĩ akanyitithania aikari othe a kaunti ya Isiolo. Mĩario yake ikĩhũrwo njeki nĩ ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩa Senator Fatuma Dulo. Uwe Msomali, uwe Ndorobo, uwe Nubi, uko na haki ndani ya nini? Isiolo. Na serikali ya G4G itakupatia haki yako. Mimi nyinyi mumenijenga 2017 na mulinijenga kati ya wanaume 6 na ninashukuru sana mumenipeleka bunge la Senate. Baada hiyo nikapata uongozi katika bunge ya Senate. Na hiyo safari yote nyinyi ndo mmenipeleka. Nataka kuwashukuru jamii ya Wakikuyu kwa ile heshima mmetupatia kutubalisha nguo zenu, kwa sababu hii nguo si kila mtu anaweza vaa, si ndio? Ukivalisha inamaanisha nini? Heshima. Nimeacha kazi ambayo nimepewa na rais, nikaamua kuja kwa siasa. Hii siasa nimekuja kwa sababu nimeona kuna mambo haiendi vile inatakikana. Na ni jukumu yangu na yako, tukiona mambo inaharibika tuielekeze mahali inafaa kuelekezwa. Athuri a kĩama kaunti-inĩ ĩno nĩo mathaganĩte igongona rĩrĩ makiuga matacũkĩte ikinya rĩa kũihũria kura ciao kũrĩ ateti acio amu nĩ monete nĩo mamakinyĩrĩte na makamerĩra ũiguano na thayũ wa Isiolo. Yule mtu ambaye anaweza ensure kuna inclusivity na kila jamii inakuwa recognized
sioni kama naweza pisha macho yangu nikisema yule anaweza kutushirikia, si mwingine ni Gavana Kayori. Mimi mnikinipatia fursa, kazi yangu ya kwanza kwa mwaka ya kwanza, tutahakikisha ile miradi imeanzishwa na gavana aliyekuwa Gavana Dr. Mohamed Abdikuti. Tutahakikisha soko imeisha, wale wanafanya biashara huko wapate. Kura 75,000 nicio iracũthĩrĩrio nĩ ateti aya arĩa marenda itĩ cia igũrũ iria itongoragia kaunti makĩhĩtahĩtanĩra iturwa na ng'ethanĩri ao a kuma ciama ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. No athikabu a kanitha itiganite kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie ateti methemane na mĩario ĩngĩrehe rũmena na kũhũrithania mũingĩ. Athikabu aya no morĩtie atongoria a ndini matige kũnyita mbaru mwaho o wothe wa ũteti, ĩndĩ matarĩrie etĩkie bata wa gũthura atongoria mena cioneki na mena meciria ma kũrehe ũkũria. We therefore urge the clergy to practice restraint in handling politicians, not to engage in questionable dealings on the altar that could disrespect the church and sway justice in our land. Saa hii ya kampeni wote wanasiasa ni kama wameokoka. Wakiwaambia asifiwe, nyinyi mnafikiria wameokoka na wameandikwa biguni. Sisi hatuchagui mabishop, tunachagua viongozi. Kwa hivyo msichague asifiwe hiyo. Na tunauliza Wakenya wachague watu kwa kuwajua na kusoma tabia na mienendo zao na maisha yao, ili waweze kupatiana Kenya hii kwa watu ambao wanaweza kuwasaidia. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩa amemba a rũrĩrĩ rwa Maathai nĩ matabanĩtie igongona rĩa imwana gũkĩra rika rĩrĩa rĩrehete hamwe imwana cia Ildashi kuma matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kajiado ya gatagatĩ. Imwana ici nĩ ithomithĩtio mĩeke yao na itemi rĩrĩa mabatiĩ kũnyita rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi, ta ũrĩa Wambui wa Macharia haratarĩria. Nĩ mũtugo na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa ũkabi gũtabania igongona ona gũkũngũĩra imwana ikiuma rika rĩmwe gũthiĩ rĩngĩ. Rita rĩrĩ igongona rĩrĩ rĩrĩ imwana cia rika rĩa Ildashi na iria maithe nĩ marika rĩa Ilkishiru. Marika maya marĩa nĩ kuma matũũra-inĩ ma Loyongalani na Ildamat, Kajiado ya gatagatĩ, athuri arĩa macagũrĩtwo gũtabania igongona rĩao magĩtarĩria bata warĩo harĩ kũmenyerera ũndũire wao. Rĩrĩ gũtuĩka rika rĩmwe rĩtagwo Nyanguro, koguo magũtuĩka rika rĩmwe marĩikaraga hamwe, marĩrĩaga hamwe, nĩ mathomithio gũikara hamwe, kũrĩaga hamwe, na rĩu nĩ marathiĩ next stage, nĩ marenda gũtuĩka athuri. Hawawezi wao msichana wa kutoka katika hii group, hapana, mpaka wewe msichana katika ile group ya mbele ama katika ile group itakuwa nyuma. So hiyo ndio inaofanya hawa watu tuwe hapa, tudumishe mila, tupatane, tuwe na heshima, tujuane, wajuane, kwa sababu mambo ya shule inapoteza mila. Imwana iria irekĩrwo igongona rĩrĩ na kũrathimithio nĩ cia gatagatĩ wa mĩaka 13 nginyagia 24 na makoragwo mahumbĩtwo matonyo ma ũndũire wao, kuona nĩ makinyĩtie mĩaka ya kũmenya bata wa gũikarania na thayũ ona gĩtĩo. Na kuna wazee wa rika fulani kutoka 50 years and above ndio wanakuanga wanaenda kuchagua. Wakipata kuna wazee fulani ambayo ndio wanashika. Kama ule alikuwa anavaa black, huyo on the left side, na huyo ako nyeusi, ni watu ambao left and right. Na ndio special watu ambao wamejulikana kwamba hakuna siku watakosea vijana. Juu ni watu wao. Ni watu wa heshima, wamefuatwa mpaka ndani yao familia wako sawa. Kama umeona wakati alikuwa anakula hiyo nyama, alikuwa namba 2. Ule ambaye toa ng'ombe kuwachinjia hawa watu ndio namba 1 na chief anakuwa namba 2. So huyo mtu ndiye atakuwa anasimamia hawa watu hata katika nidhamu. Mtu akipatikana hana nidhamu, ni huyo chief ndiye anamhukumu na atamrekebisha. Hamwe na maũndũ marĩa mekagwo igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kũrĩanĩra nyama ona kũnyuanĩra thakame ya ng'ombe ĩrĩ ngothi-inĩ arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe gatagatĩ kao. Kwa sherehe kama hii inatafuta ng'ombe nono
ambapo iko na rangi yake ambayo ina kala mingi ambao wenyewe wa baba yao wamechagua ni hii, na inakuanga tu one color. Hii ng'ombe inafaa kuchinjwa leo na imalizike leo. Hakuna nyama itabaki kwa hii ng'ombe leo mpaka matumbo. Pia wanafunzwa mambo ya kukaa pamoja. In fact ukiona nyama wanapewa nyama moja wote, you know, ni kama njia kuwafunza kushare, you know. So wanapata kwamba sisi kama Masai huwa tunashare vitu mingi, you know, socialism. Maji wanaokula ni kumaanisha umoja. Ile maji walikuwa wanakunywa pamoja ni kumaanisha umoja. So hawa sasa nilika ambao wametolewa, wale wengine wadogo wakikuja watakuwa shemeji yao, na wale wako mbele watakuwa nao shemeji yao. Ona aria maumite gicigo-ini giki no magathamira miene ingi ya bururi matitigitwo na thutha, no mihango ino riu irerikana ni cenjetie, kuona na hau kabere mathiaga githaka na magaikara ihinda iraya, no riu ni maheaga anake aya kanya ga guthoma na kumatha ugi. Sababu elimu ni kitu bora, na pia ndio manake tunajaribu kuwa fix kwa wakati fupi, ili tuweze kusherekea, ili tuweze pia kudumisha mila yetu, ili tusiweze kubakisha nyuma. Hebu kufuata timetable ya shuleni. Na unaona wote hakuna ule mtoto wako nje isipokuwa ule amemaliza university wala form 4. So ni watoto wanasoma. Na ukiangalia hapa hakuna ati ule amekaa uwarani eti kwa muda. Hii ni mambo tu ya mila tumetengeneza. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku, tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Nĩ mĩaka 19 ya irathimo no gaciru mũnene ũmemerekia-inĩ. Ceceni ya Inooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 19 ũmemerekia-inĩ, nĩ tũharĩirie igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ Jumapili tarĩki 24 mweri ũyũ wa 7 kanitha-inĩ wa AIPCA Mũthũthi-inĩ Gĩkondi, Mũkũrwe-inĩ, Nyeri County, thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Chege wa Wili, Lucy Ng'ang'a na aini angĩ megatũ, na oho DJ Mark George atoe mix ya kĩgoco. Amemerekia Inooro FM nĩ magakorwo kuo. Mũthenya ũyũ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ agatũrehera tabarĩra ya kĩmũrĩ kĩa Inooro live kuma gũkũ kanitha-inĩ wa AIPCA Mũthũthi-inĩ Gĩkondi. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩre gũkwĩra, gĩũke tũcokerie Ngai ngatho na tũkũngũĩre Inooro FM at 19. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kabuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari Thuo wa Mathenge niwe wa nguko atuike governor thibitari citikanaage ndawa Nyeri ihure iganda anake neritwo othe mandiko mawira kugie na main fads mai ma kunywa na maurimi brands cia goro ta Nyeri coffee Nyeri tea itunguru hamwe na indo iria turimaga cieko variation mwedi wa Nyeri wothe otete aciari no tendaga itheru na maisha ma ciana citu arathugura wa nguku guothe Nyeri turathugura wa nguku Ando aitu a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri na nguku Tuboishi ngokwera munyendi wakwa niye no nyende osige defo ya ngoro haria oe gotirionge ungesi hutia tandonesia kuwe wiki na dingeronge nikwendete mwendo wakwa zikoyugiria Jitagwo Dr. Mugikunjo Bazenga Senior na nigwendete muno ugienda ruboro rwakwa rwetagwo ciugo ici rutweke skiza tune yaku kuhinya *811 *415# na uririkane ate mucie wa Inooro niguo mucie wa aini othe. Ndeciragia ate gutire hindi ona emwe gakorwo ngimwiciria no ni ndirehenagia muno. Ai niki uhana uguo Rona ria ndi muthaka niki kana hoe njoki tukua turia twake tukuhi no urarora akorwo ndirahitia ndirona ta ndona Prithvi Nĩ ngatho cia mwanya nĩ nyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũrĩ na mũthĩinĩ wa Inooro Miaraho kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kĩroria commission ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kũmongerera amemba a kĩama kĩu mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 60% ta ũrĩa maiguithanĩirie. Ũtongoria wa KNUT ũrauga amemba ao nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte kwa ihinda na nĩkĩo kĩama gĩkĩ kĩyumĩrĩtie kũmatetera rĩrĩ wĩra wa arutani ũthiĩte na mbere kuongerereka rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT nĩ kĩyumĩrĩtie gũtetera amemba akĩo kũrĩ mũmandĩki nĩwe TSC ũrũgamĩrĩri wa KNUT ũkiuga arutani nĩ mahinyĩrĩirio nĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yaragĩrĩrio na kũhetũkio arutani matekũrio mawoni mao ona kana matataũkĩtwo. The current grading of teachers is quite unfamiliar to them, and sensitizations, while the same, should be done by the commission to have them understand exactly where they belong. Hamwe na marĩa marenda amemba ao mahingirio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩ nyongerera ya mĩcara, kwambatĩrio kwa ikiro wĩra-inĩ, kũrĩhĩrwo kwa mathomo ma kwĩnora gatagatĩ ka mangĩ. We are reminding SRC of the same. All these factors were diagnosed in our anniversary treat with the employer, and we agreed to table a 60% salary review for teachers immediately. Oyo augĩte ngirimiti ĩrĩa mekanĩrire thaĩri ya gũthingatwo gatagatĩ ka mwaka wa 2021 2025 ndĩarĩ na mũbango wa kuongerera arutani mĩcara, no kũringana na kũhaica gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ kĩhoto mĩcara yao ĩrorwo. Teachers have a reducible minimum demand that the CBA 2021-2025 be reviewed to earn teachers' money. Teachers won't accept any other thing apart from money. Augĩte rĩu KNUT ĩrĩa ĩrahanĩte ta ĩgondereire harĩ gũtetera ihoto cia arutani nĩ ĩcoketie icoka ciayo na ĩrĩ na hinya gũkĩra mbere, na ũguo ndĩkwĩrorera makĩhinyĩrĩrĩka. And without mincing an outer of word, National Chairman, KNUT is back again as a vibrant union.
Kĩama kĩa NAT kiugĩte arutani marĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, no gũkinyanĩra kwaguo kũrabatara ũnyitanĩri, kwarĩrĩrio na kũiguithanĩrio. Handũ-inĩ ha Kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK yũrĩtie komishoni ya ithurano kũheaga Kenya ndũmĩrĩri cia mahinda kwa mahinda nĩguo maikare mataũkĩirwo nĩ mĩbango ya meharĩria na mĩtaratara ya gĩthurano. Ihinda-inĩ rĩu kanjũ ĩno nĩyũrĩtie rũhonge rwa magoti gũtuithania macira 32 marĩa matarĩ matuithanio nĩguo IEBC ĩhote kwĩharĩria wega na mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jumuiya Limuru kũrĩa amemba NCCK marathiĩ na mbere na gũtiriha mũcemanio wa thikũ igĩrĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki kũrĩwe. Nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Jumuiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kĩgomano kĩa ngwatanĩro ya makanitha NCCK kĩarĩkĩrĩria gũtirihwo. Nao ta mũtugo marekagia cikaro ciao na kũruta ndũmĩrĩri yao kũrĩ thirikari, na ũmũthĩ makĩruta ndũmĩrĩri yao kũrũmĩrĩra meharĩrĩria ma ithurano iria rĩu itigĩtie thikũ 18 nĩguo iguanĩke. Twĩna ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, na gĩkĩanyi mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mwĩnayo kũrĩ a Kenya na makĩria kũrĩ kamĩtĩ, magoti, oro ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ? Thank you mũno. Wa mbere nĩ twauga atĩ Kenya ĩrenda thayũ. Andũ othe a Kenya arĩa tũraria nao, arĩa mokaga kanitha-inĩ marauga marenda thayũ. Ũguo tũrahoya gĩthurano gĩa thayũ. Wa kerĩ nĩ twahoya a Kenya othe maumĩre na njĩra nene nĩgetha matuithanie cira ũyũ, mauge nũ gũtuĩka president wao, nũ gũtuĩka MP wao, kana nĩ gũtuĩka MCA wao, na nĩ tũkwenda andũ maumĩre na maikie kura na njĩra nene. Wa kerĩ tũrera a Kenya o ene mamenye atĩ ti andũ othe makahota, tondũ kũrĩ arĩa makahota na kana arĩa makahotwo, na candidate waku no ahote kana ahotwo. Ũguo ngoro-inĩ yaku wambĩrĩrie gwĩtĩkĩra mũndũ wakwa no ahote kana no ahotwo, na tweka ũguo nĩ tũkũgirĩrĩria, nĩ tũkũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha maumĩrĩra marĩa makauma hĩndĩ ya gĩthurano makorwo me magwĩtĩkĩrĩka. Wa kerĩ nĩ twauga atĩ IEBC ĩna wĩra mũnene mũno kahinda-inĩ gaka nĩgetha marũgamĩrĩre ithurano na njĩra ya kĩhoto, na njĩra ya ũma, na njĩra ya kuonania atĩ andũ othe nĩ maraturitwo ũndũ ũmwe na mena level playing field. Ũguo nĩ tũramoria maragie na Kenyans kaingĩ matigage gũkira, makaria makauga haha nĩho tũkinyĩte, nĩ tweka ũũ, nĩ tweka ũũ, nĩgetha andũ a Kenya matigakoragwo mena doubt kana mena meciria makuga atĩrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Wa kerĩ nĩ tũramahoera mũno, wĩra ũyũ wao nĩ mũritũ na nĩ tũĩ nĩ mũritũ, na twĩ hamwe na inyuĩ nĩgetha tũmũhoere mwĩta staff na commissioners. Kwahoteka thutha wa gĩthurano nĩ kumĩre ngarari cia nũ wahota nũ ũtahotete. Hihi harĩ mbũtũ kana honge cia magoti-rĩ, harĩ maũndũ mwagweta igũrũ rĩamo? Tuguo ũhoro wa magoti, kwĩna macira 32 tũĩ makoretwo mekuo, na IEBC ĩkauga atĩ macira mau okorwo matigũkorwo matuĩtwo by August, mũthenya wa gĩthurano, gĩthurano kĩu kũu gũtigekwo gĩthurano, na nĩ tũrona ũguo ti wega. Ũguo nĩ tũroria magoti matuithanie macira macio na ihenya. Kũngĩhoteka wiki ĩno ĩngĩ macira macio othe makorwo mekĩte atĩa, mathirĩte, nĩgetha tũhote IEBC ihote gwĩkithia ithurano kũndũ guothe, polling station ciothe thĩinĩ wa harĩa Kenya handũ yarũma. Wa kerĩ nĩ tũrahoya borithi, tondũ nĩo maigaga law and order, makorwo makĩrũmĩrĩra watho rĩrĩa mara deal na Kenyans, na mũno nginya kũrĩa Kenyans matuĩka excited kana matuĩka me political rally, gũtikage na ũhoro wa kũhũthĩra hinya ũkĩrĩte mũno kana excessive force, nĩgetha Kenyans magĩe na uhusiano mwega na borithi na nĩgetha tũgĩe na thayũ. Wa mũico nĩ tũroria candidates othe harĩa marũma, mũndũ wothe ũrarũgama athondeke speech yake ya gwĩtĩkĩra gũcindwo kana gwĩtĩkĩra gũcinda, nĩgetha tũtikanagie na andũ magakorwo atĩ nĩ macindwo no matiretĩkĩra nĩ maci, na mũndũ angĩkorwo ena ngarari-rĩ athiĩ igoti-inĩ, no tũtikae kũgĩa na gũcokanĩrĩria andũ
ati kana kuthondeka ati kwina maandamano ni undu wa we ni wathurwo kana ni wacindwo. Thank you. Oguo nio ndumiriri iria yarikire kuregorekererio ni ngwataniro ya makanitha guko bururi-ini na mothe maya ni gutigirira ati ni kuri na thayu mbere na hindi ona thutha wa githurano handu-ini ha Inooro TV kuma guku Limuru county-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Riboti ingĩ nĩ atĩ mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karũa o rĩngĩ orĩtie arĩa marahũranĩra iturwa na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance matigetĩkĩre kwendia tigiti wa Raila Odinga na Martha Karũa agĩtongoria mĩhang'o ya kũmatha kura kaunti-inĩ ya Nyeri. Karũa ningĩ anyitĩrĩire atĩ arĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra atĩ mabataro ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ mahinga rungu rwa thirikari ya Odinga. Tũtigĩite tũkĩonoria na ithuĩ tũrauga tũingĩra tugacunga nginya acio tung'ethanĩire nao. Thirikari itũ cio ya mapendeleo utiga utinda ukirwo Raila nĩ mũkũrũ Kibaki akĩrũgamia Kenya arĩ mwanake kana mũthuri. Jomo Kenyatta agĩtũrehithĩria wĩyathi arĩ mwanake kana mũthuri. Kwĩ mabinda bũrũri ũbataraga moko momĩrĩri wĩra. Kwĩ binda bũrũri ũbataraga mũtongoria wĩkithĩire, mũtongoria ũtena hasira, mundu ukureka marakara makarikira. Wathura andu mena hasira urirangwo tukirangwo. Ni twanyitanira gutire mundu turamena akorwo ni urenda gutuika president no ngathe githirite ebinda riaku riakinya ndugagituika ona tandirarugamaga Kirinyaga no muingi o bamwe na Azimio marenda ngoro bandu bangi. Ndirauga riri ni ebinda ria mwathani ndirekora kwa Azimio. Ni twanyitanira kwoguo nawe wina gweterera mwana siasa aturagio ni gweterera ayothe mamuria iti gutire mundu mwera mutikumuhe no gigaikarwo ni mundu o uyu kwoguo akorwo ni wereirwo ona ithu tuturite twereirwo na no twetereire ndungithura mundu ni kwirirwo kana ni kurakara ukumuthura tondu we wagiriire kabinda karia urenda kuthurana. Ndamwira kabinda gaka ni baba na Martha. Baba na Martha, todure na Martha, todure na Martha, todure na Martha, o hamwe na Raila. Ni twanyitanira todure Martha o hamwe nao na atongoria aitu na ni mathithĩ ta merĩte. Munini wa President Dagitari William Ruto atwarite kambini ciake mwena wa gĩcũa-inĩ akĩambĩrĩria na tauni ya Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu. Ruto orĩtie Akenya metĩkĩre kũmũnyita mbaru nĩguo atonye thingira wa iregi nĩguo akarutithia wĩra mĩtaratara ĩrĩa arĩire ya gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Lamu, wale wako Nairobi huko kwa mahoteli sijui wanakunywa nini, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua ama ni aje? Si nyinyi ndio mtaamua? Na ndio tumekuja hapa kwa sababu, tafadhali msikubali tuchezeshe kamari na hawa majamaa ati ule mtu ya kitendawili anasema anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe ile rege yake tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Lamu, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Bwana, wakubali kwanza mambo ya katiba ingoje, mambo ya viongozi ingoje, mamlaka ingoje, vyeo ya viongozi ingoje. Tupange kwanza uchumi ya dunia hii ndio mwananchi wa kawaida apate nafuu. Ama namna gani watu wa Lamu? Tunaelewana? Na ndio nimekuja hapa. Nyinyi watu wa tarumbeta, ngojeni kidogo. Tafadhali kidogo Sawa sawa. Ndio mimi nimekuja hapa leo. Tukubaliane jameni, wangwana watu wa Lamu. Tumesema sisi kama Kenya Kwanza tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Na njia ya kupunguza gharama ya maisha
ni kupunguza gharama ya chakula, na kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha. Domiria President wa bururi yakwanira kugwa gwa thogora wa mutu ni amukiretwo ni muingi na mawoni ngurani, amwe makiuga thogora uyu nduri urakinya matukaine, nao angi makiuga mathogora ma indo ingi cia bata ta gasi ya kuruga ona mo ni magirire gucokio thi. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna erite muingi ndugekirire nganja kuona thirikari ni yambiririe kwarira mubango wa kuriha ene ithii cia mutu besha niguo kumahotithia kugwithia thogora wa mutu, guku nao ene matuka magikirwo mukana wa aria megukorwo makiendia mutu makiria ma shilingi 100. Juu hakuna unga imeteremka huku. Unga turuhusiwa vile tulikuwa tunanunua. So mafuta vile. Mimi ningeonelea president mafuta kama ya ngari ikiteremka at least kila kitu inaweza kuwa imeshuka. Bei ni ile bado tukiingia kwa supermarket zetu tunaona bei ni moja tu bado tunauziwa 199. Peter Munya ndiye alianza kutangulia kusema maneno ya bei ya unga, lakini mimi nikiangalia vizuri hakuna vile imepandishwa, kwa sababu hata sasa nimetoka Naivas ya Kapsabet bado ni 210. Jubilee supermarket 210, Rio supermarket 210. Sasa ikapunguzwa wapi? Bei ya unga haijashukishwa vile serikali ilisema. Ukienda kwa maduka, kwa supermarket bado bei ni ile. Wengine 220, kwingine 230. Wanasema bado wako na old stock. Hawaizi uza hiyo 100 vile serikali ilisema. Serikali ilipotoa ruzuku inaangazia kila mmoja, kuanzia wale wakubwa hadi wale wadogo. Kwa hivyo nyakati ambazo watu watalipwa wote, inamaanisha kwamba kuna taratibu utafanywa ya kuhakikisha kwamba huyu ambaye aliuza unga aliuzia nani na nani na ni kiwango gani. Kwa hivyo sio kitu ya kulipwa leo, ni kitu ambacho kunakuwa na utaratibu mzuri sana ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye amepoteza kitu. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet. And I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet. And red for the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner. Cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Aterere mwathiko kotoi kuria ma investor mothe morire ni keno marua duo college kuria dag mamaruguritie mugunda mweru he nie ndiragetigwo utikore ona tutinania ndagika 10 na tirini uria mutune goko ni kwa ngomura gwetagwo Makutano Prime Garden na goko menye broti ni 50 by 100 na tigo guo bei ni macucangite to thaici ni 295 na no urehe 50 icio ingi urehe kahora he na niki iki mutheo nyitete ndotige tarehe ndemuonie haya goko totire itheru ici ne taito tanyita ene taito ciana cia ukamuria ndagima makiga migunda mwariku kumbe itigetie o turajiba reke ndie tha ici acha mahurire thimu ndagima ne kuga na gwika eni. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua